Arutwo a thukuru cia muthingi, secondary na etĩkia a kanitha mwena wa Narok ya mũhuro nĩ manyitanĩte harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩ kwĩna ũcenjia wa rĩera bũrũri-inĩ. Akiaria mwena wa Enkare, mũtungatĩri Simon Simpai nĩacoketie ngatho kũrĩ thirikari nĩ mũbango ũyũ, gũkũ akiuga atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa kanitha wa gũtungata na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie gũkũ ũcenjia wa rĩera ũgũmĩire bũrũri. Kanisa lina sehemu kubwa ya kuchangia ya utunzi mazingira, kwa sababu hata biblical Mungu anatuambia kwamba blanketi ambacho Mungu ilifalisha dunia sio vyema tuking'oa katika wakati huu ambacho tunaona kwamba hali ya anga imebatilika, imeleta tatizo. Vitu ambacho kimefanyika, hata mvua sinachelewa kwa inachangiwa na uharibifu ya mzito, na tuko tayari kusupport kasi kama waumini. Nake MCA wa wodi ya Majimoto Daniel Olekileria orĩtie aikari a mwena ũcio kũnyita itemi rĩa kũmenyerera njũĩ iria ihũthĩkaga kũrĩma itũngũrũ, nyanya na waru, kuona tĩri wa gũkũ ni mũnoru. Wananchi waweze kutusaidia kuchunga haya mazingira, kutunza hii maji, kwa sababu hapa Narok ni nchi kavu, lakini watu wanategemea irrigation. Watu wanapanda nyanya hapa, wanapanda vitunguu. Naomba watu wetu waweze kuchunga hii source ya maji, wachunge kabisa, ndio maisha yetu iendelee, tupate mkate ya kila siku, kwa vile mjuavyo maji ni uhai. Mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie na mũteteri wa ihoto cia ciana Shini na Shani augĩte atĩ nĩ wega gũthomithia ciana ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie na ũndũ wa kũmonia uhandi wa mĩtĩ marĩ o anini. Ni maana sana kuwafundisha kwanza watoto mambo ya mazingira, pili kuhakikisha kwamba watoto wanahusika, si kufundishwa tu, wanahusika katika kupanda na kutunza miti, kwa sababu haitoshi tu kupanda, inamaanisha pia lazima utunze ndiye tukute miti tuliowachiwa na mababu zetu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Lucy wa Muchoki.